Mundu gwitwo Sarafina Salim ni ugutwitikiria o hanini horo wigie wendo ucio ugurukite nigetha tukorwo tukiaririria maundu megie bururi uyu witu wa Kenya. Na tore ngukwirite au kabere ni ati muthenya wa muthi tugukorwo tukiaririria uhoro wigie BBI na andu ethi na kiuria kiria ndenda gukwambiriria na kiona ni ndenda kuigwa mawoni maku ni ngukorwo ngimarora thutha wa kahinda gatari haraihu ni ati we wi mundu mwithi ni uraigwa fiu BBI ni guguteithia gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi ria uthii wa nambere ikinya riu ria kugacira. BBI ni uraigwa fiu ngoro-ini yaku ni gugukinyukithia ikinya riu ringi ria kugacira. Nyandikira kugera Facebook, kugera Twitter na kugera SMS ni ngukorwo ngiambiriria ngukorwo ngithoma na ngirora ndumiriri ciaku thutha kahinda gatari haraihu. No kahinda-ini gaka ndureke tucamanie na atongoria aria mathuritwo thiini wa county assembly gukorwo makirugamirira mbeu njithi, tumenye mathina maria mbeu njithi igeragira, na ni wega tondu onao managera thiini wa gwetha ituro cia utongoria manarugama, ona ningi BBI iramahutia na njira ihana atia. Ngwambiriria na muthuri murata wakwa ndugitaririe maritwa maku na gukoragwo wi wa county iriku na county assembly iriku. Ni wega Njogu wa Njoroge. Ni njitagwo Mwangi wa Chege no ritwa ria giciaca andu ingi manjitaga Habire kuria Murang'a, na bunge ya Murang'a ni ndugamagira mbeu njithi ndwaritwo kuu ni kiama kia Jubilee nigetha ngorwo ngirumbuia mbeu njithi Murang'a county assembly. Karibu sana my brother. Hengi muno Njogu. Amaritwa njitagwo Patrick Mutahi, nyumite kundu gwitagwo Mukurwa-ini o thiini wa bunge ya Nyeri, ngorwo ngirugamira mbeu njithi county ri yothe na muno mwana wa kahii thiini tondu korwo na muiritu na mwanake, koguo ni ngoragwo kundu ku na ngoragwo muno interest yakwa ni kuona ati policy na bills cia ciahitukio thiini wa county mbeu njithi interest ciao ni irakorwo ikirorwo. Karibuni sana. Ndenda twambiririe nawe Habire na nirio ritwa nguthira tondu nirio kiwikaina kiuteti. Nyambiririe na gukuria mundu mwithi thiini wa bururi wa Kenya, muyuthi thiini wa bururi wa Kenya kahinda-ini gaka eha. Njogu uria ingiuga na ucio niguo horo wa mani ati population ya bururi wa Kenya andu aria ingi ni mbeu njithi, na kiundu kiria kana challenge area nene muno ikoretwo igitugio no korwo ringi we ni rumagira maundu ma Murang'a ukona turageria guteithania nao, ona magongona ni tureka ma kugeria ringi kumatwara polytechnics tari urari kuria tura graduateaga youth 10,000. Uhoro wa wagi wa wira mu youth wi iguru muno tondu oria uige wa gikundi we as in taru youth ni waige thiini wa bururi wa Kenya, koguo oguo maigite noguo naguo mathina ma mawira me maingi to ni waingi. So moithi ungijurie hatha ici no njuge wa mbere moyuthi ni arahinyirika ni gukorwo ati matiri na mawira, no twita mbeu njithira mathuritwo kumarumbuia ni turageria muno gukorwo tukimaririria taru riria twiriga gukorwo na vijana na BBI kuria Murang'a hena proposals kadhaa twekaga tukauga oko ni iturwa iciro irarehwo njeru tondu no nginya tu face reality na tumenye BBI ni muthamaki wa bururi utureheire kanya ga gucenjia katiba ya Kenya kana kurehe ugaruruku, na riu tukauga oko ni iturwa iria ciekuo cia wathani oko ni president yaingira tukauga ni wega a consider 18 to 35 years deputy wake, oko ni governor o uguo thiini wa iturwa ciothe, oko ni universities citu ni twina proposal ya kuga ati ciana citu cia university ungithii urore kundu ta Murang'a University tondu twagire university na tukiaragia nao na no amwe ari andugamirire ugakoraga ringi mara survive na miri imwe na hena amwe nginya matarona gia kuria. So ni twa proposaga bado BBI ni tugerie gukorwo ati nginya universities ni marahengerwo irio thiini wa universities ciao. Koguo no njuge muyuthi hari ari Kenya tha ici no tuge no turageria twita thirikari no ni muhinyiririku na thirikari ndingihota kuoya yuthi othe mandike ni undu wa maundu me uraigwa ma wage bill na ki. Koguo ithu twita thirikari turageria no bado tutie turakinya haria tutanyite twita atongoria yao. Mheshimiwa Mutahi, uhoro wigie yuthi ukirora thiini wa county ya Nyeri mu yuthi uraigwa ahanite atia na position yake thiini wa county no akoragwo ikarite atia? Wa mbere ke njuge mu yuthi ya yuthi ingi mahotete kwirugamia ni anini muno tondu urakora yuthi ingi ni mathie cukuru mu yuthi ucio arikia guthie cukuru
acoka riu akauma nja makiuga riu nĩ kũhacwo. Koguo ũgakora mũyuthi ũcio ndarĩ arogamia mũtũrĩre-inĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkagĩra mũciari, na nĩ ndarĩkire kũmenya ona aciari no makorwo marĩ na thĩna mũingĩ ũkĩrona ithuĩ yuthi mona atĩ mwana wake ndarona wĩra, mwana wake ndarona attachment, na macio nĩmo mathĩna marĩa maragũmĩra mbeũ njĩthĩ. Koguo ithuĩ gũkũ gwitũ Nyĩrĩ maũndũ marĩa twĩkĩrĩire mũno nĩ kũ make sure atĩ mũyuthi nĩ aragĩa kĩndũ gĩtagwo experience ya wĩra. Koguo tuna internship program o ta ũrĩa ũkĩũĩ kĩhonge kĩa yuthi gĩtikoragwo kĩ devolved thĩinĩ wa county government. Koguo ithuĩ tũra provide 200 youths thĩinĩ wa internship program, tukamahe kanya ka mũndũ kũgĩa na experience. O thĩna witũ mũnene ta thirikari nĩ gũkorwo atĩ tũtingĩhota gũ scale tondũ kĩgĩna kĩrĩa tũheagwo Njogu nĩ kĩnini mũno. Nĩkĩo ũraigua BBI tukiuga one man, one shillings, one vote. Nĩguo at least kĩgĩna kĩongerereke thĩinĩ wa ma-counties, nĩguo nginya program iria twĩna cio rĩ citigakorwo cirĩ yuthi 200, tondũ yuthi arĩa marabatara internship program ta Nyĩrĩ county no ũkorwo nĩ ta andũ 20,000. Andũ acio tũtingĩhota kũmandĩka tondũ internship program ta itũ tũheaga yuthi 10,000 nginya 13,000. Oguo tukauga atĩrĩrĩ, ithuĩ thĩinĩ wa BBI tũranyitanĩra na ma-governors kwandĩkithia atĩ devolution devolve youth docket na mbeca ci devolve mashinani, tondũ ũtarĩ na kĩndũ mũhuko ndũngĩhota gũteithia mũyuthi. Koguo na yuthi no mateithĩkĩre wega mũno marĩ mashinani gũkĩra nginya gũkũ Nairobi, tondũ mũyuthi wa Kakamega agoka Nairobi, mũyuthi wa kũna othe tũracemania kũ taũni. Koguo rĩ tũngĩ devolve andũ nĩ makwĩbanga gĩ county. Harĩ ũndũ ũgwetire na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩanyu inyuĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi na Habire, ũhoro wĩgiĩ yuthi nĩo aingĩ. In fact he mũndũ ũraheana gabiga yuthi nĩ 75% ya population ya bũrũri wa Kenya, itakĩo kana figures icio ciĩ right. Na rĩrĩa ũgũkorwo na yuthi nyingĩ ũguo makĩria, no ũraigua yuthi ĩkĩnegena ĩnĩrenda affirmative action ya kũnengererio iturwa oro ũguo. Nĩkĩĩ kĩgiragia mũyuthi ahote gũkorwo agĩthura mũyuthi ũrĩa ũngĩ, handũ ha gũkorwo nĩ marathura mũyuthi ũrĩa ũngĩ o metĩkagĩra gũtuĩka jeshi ya atongoria arĩa mararũgama? Arĩkia gũthura mũndũ ũyũ athiĩ wabici, mũyuthi agacoka akauga rĩu ithuĩ nĩ twahinyĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ũteci. Yuthi maregaga gũthura ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Tondũ wanarũgama nĩ moritũ marĩkũ mũyuthi ageraga nĩgetha one gĩtĩ kana age gĩtĩ? Nĩ wega Njogu, niĩ ndĩ ũmwe warũgamĩte kũrĩa Mũrang'a taũni na gavana Mwangi wa Iria akĩndwara mbunge na nomination ya Jubilee. Ndarũgamĩte ngaga gũthurwo, ngĩaga gũcoka kũhũranĩra rĩngĩ, ngĩmũteithĩrĩria gwetha gĩtĩ kĩa gavana na njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njogu ngwĩre number 1 gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmaga ũkore mũyuthi ndarathura mũyuthi ũmwe ũrĩa ũngĩ nĩ fact ya mbeca, tondũ woka nĩ siasa ayuthi thĩinĩ wa decision making yao maita maingĩ nĩ magũaga magerio-inĩ ma kũhũthĩrwo na mbeca na magakũira nĩ ũndũ wa age ũyũ ũmwe wao, na rĩngĩ ndũrahota kũmahengere, tondũ ũndũ wa mbere wathiĩ kũrĩa macinani makwĩraga we mbire Gina Kĩni, maũndũ ma mũthemba ũcio. Naigua Gina Kĩni rĩngĩ nĩ magũrĩre kanyamu, na we wĩ mũtongoria wa ithuĩ rĩngĩ ũramera ndĩra tũgũrane na maũndũ maya ma njohi cia mũthenya. Ningĩ maũndũ maya twaragia rĩngĩ twĩ ta ithuĩ ũkaigua nĩ mararega kũbai mũno amwe ao, no rĩu nĩ tũthiĩte nĩ gũthiĩte gũcenjetie. Koguo ũrĩa ingiuga tondũ niĩ ndarũgamĩte tiga ngũtinie tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi. We tondũ nĩ warũgamĩte o nawe, nĩ moritũ marĩkũ wagereire? Nĩguo wa mbere, kĩndũ kĩa mbere campaign thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ goro mũno. Wa mbere ta mũteti nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere no nginya ũtuĩkanie matũra. Koguo niĩ challenge ĩmwe ndakoragwo nayo mahinda ma ndarũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA nĩ gũtuĩkania itũra rĩrĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ, na ũkĩmenya hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ gakari. Koguo hard time mũno yarĩ atĩ mũno nĩ ngũ transverse, mũno nĩ ngũhũthĩra nduthi ngĩthiĩ matũra, ngathiĩ maomboreci, ngathiĩ haha na haha. Yes, kĩoneki ndĩ nakĩo tondũ ndakĩrĩ na ũtongoria thĩinĩ wakwa, ũgakora atĩ ndirahota nginya kũgĩa na platform na gũ-communicate wega kũrĩ andũ arĩa ndĩrenderia maũndũ marĩa ndĩrenda kũmekĩra. Koguo challenge ĩmwe ya mũyuthi ona to nginya ũteti-inĩ, nginya biacara-inĩ, mũyuthi nĩ agaga platform njega mũno ya kũruta ya gũkorwo nĩ arahota kũruta wĩra. Nĩ ũgũkora nginya mũyuthi nĩ mũini,
ndariragia platform yake ya gukorwo akiendia uini wake. Ona uguo noguo ithu ateti ala me thiini wa uteti wa mbeu njithi tukoragwo na mathina macio. Iyo niyo challenge iria nene muno ati ndurahota kwendia kioneki giaku thiini kwa wega biu tondu ina means of transport ucio ni thina uria ko we main kindu kiage nginya kuuta poster wakuraga we no hotire kuuta poster cia police station imwe na competitor aria mura compete nao Njogu mararuta poster ugakuraga ati ona ni kwaga haga cia kuhurirwo tondu marutite indo nyingi muno koguo na kwendia waku tondu ndwina materials cia kwendia ndwahota gukorwo kihe andu ngai tondu ni ngai ni ukoraga kuri yuthi mateithikaga taugwe muyuthi umwe wateithikire kura witu Nyeri athia atu na muithikiri o kahora akigena na kindu witagwo sympathy vote andu mayuka makimuvotera koguo tutiona yes ni challenge omwe mundu determine ndina wira ati no ahote kugia na undu wa utongoria wa mbeu njithi ambire njoke kuri we ni gututaragiria morito maria muyuthi agetha gite ageragira nyambire gugutinia tondu ni gwenda guthondeka microphone yaku nigetha wiguike wega haya twendere niguo ngugaga number 1 ni gutariria na ngauga wa mbere ni kuhuthania tondu ringi mundu muri arikana ki ukaigwa mundu wathi na kuni marakwira njina kini gucino kini riu ni wambie kumagurira njohi na ringi we ni uramera ni turenda kutiga maundu maya ma njohi ici nduru cia muthenya na ki taru nie Njogu ni njui ukimenya ria mbere ugiuka Murang'a tikano ririkane ndakonde ikanga ndaihuragia matatu haria stage ya MTN na Murang'a Shatu na riu ni undu wa gukorwo ringi ndina kioneki na no ndagithomete ugakorwo aria mwinao ni marakuhuthia ni undu wa ringi wira uria uraruta no kwiragwo mundu uria uraria na huma kana giciko ndamenyaga uria uraria na moko ni arahia no ringira mbeu njithi ni ati kono metikire manyitane tondu hinya wa matire mahumenya ndia nyeki cigimenya hinya wacio niguo njugaga ndia nyama itingihatu ikarira tondu ni ithuĩ twina namba na mangimenya uguo na njoke hau ha kuria na giciko na kuria na moko ati mundu uraria na huma ndamenyaga uria uraria na moko ni arahia ni ati mundu ukagereire taru ithuĩ twina live experience ya yuthi nie ngiaria ndiraria ndi umwe wao koro no mamenye ati mangikia ayuthi iganona amwe wao ituruaini na tondu twikuo na gathina gothe kagia Njogu ni ndie muthure na kura na nie ndire wodi no ne mekaga sure oko ne bathi cia iria agurite cia county kuria gothe kuhinyiriku muno kurabatara yuthi mateithio ko ne mubira maratwaro naki ni mahuragira thimo muno na riu ni ndimwe ni ndiuragia ni mandiaheirwo kura na ni ngacokeria ngai ngatho tondu ndina position ya kuprovera andu ati ndeta muithio no ko ndiaheirwo kura ni wega ndimonie kiroto kiria twari nakio bado no ndemateithagia nigetha mamenye umwe wanyu handu no muteithike muno makiria koguo uri gitara yuthi ndikanegene no challenges iria ikoragwo Njogu ni ati maetekire kuoyaga umwe wao tondu mundu oe mathina ma andu taru we Njogu andu aria ungimenya ringi mugereire maundu-ini mamwe kuma kuria kare mamutiume kwanyu tondu ndanathie na kuu andu acio we ndungiriganirwo no nginya ringi kaundu gakahituka ukaririkana kaundu wagereire karitu koguo andu mekirite umwe wao handu na njokerie thirikari iria ikuo ngatho tondu twahitukia kathibira twahitukirie ungirora mwena wa atumia ni marumbuirio muno ona ungigwa baratha ici Njogu urore boy child uthie street-ini ngari yothe nene wacuthiriria ukoraga ni iritu anini na atumia no street-ini aria marathi maguru aingi ugakora boy child ni araginyana muno ku street-ini na ni waingi rici ya andu aria marathi maguru koguo njuge ni turabatara bado twikirire horo wa tukiuga yuthi bado turore gender na mwana wa kahii muno tondu ni twekirire muno horo wa gender taru ngirora BBI-ini ni marane andu aria ingi mararia horo wa atumia uria gwatuika president ahegere mutumia giti rungu wake no nayo mbeu njithi Njogu witu igagiteithikira ku tondu tumaundu tuthe ni ta turatwariririo ki na tiko kiura ndirakiura no wega kuga atumia ni maikirio mbere muno no ngirora the fact iria ciho na reality ni ati uthie urore andu aria mabiacara ngari nene ki riu atumia ni marathie ukona ni marathie mathiete wega na nikio raigua anake ingi uguo kaundu koguo hau harorwo muno director akwa arauga kai mundu ucio atarenda tutwarithie ngari ati die no ku appreciate thirikari tondu ungirora wega gender mwena wa atumia ni maroretwo tondu ona ni irani ndiguko Nairobi nderaga ndereba wakwa ndarora ngari iria ciothe nene njega urona yani ni atumia airitu anini na ki koguo affirmative action ni yokire na yokite teithie muyuthi na atumia
no atumia nĩ mahotaga mũno kuruga na ihenya gutukira koguo ndira challenge youth wenzangu ti kuigwa ni wiru uria mwega wa kurerera ayuthie wenzangu mwana wa kahi ngauga ayuthie itu metekire BBI tondu iho metekire kumioya twikire maundu maitu thiini na tuteithiririe muthamaki wa bururi tutigire kuratu maundu turu turario ni muguruki wokira na ngoma ciake na hau turore maundu maria mega tungika nigetha tuteithie andu aitu na twitikire gusupport muthamaki na maundu macio ni tukuingira horo wa BBI no ria muraigwa muri atongoria youth ati ni gukorwo igiteithia youth na wagweta horo wa moritu ndaririkana wa friend witagwo Chege akirugama giti gia kansura aingirire thiteji akuitwo ni bunda ina makari aingirire akuitwo ni bunda haria Murang'a tauni riu honi cia rori kiingia muno roundabout-ini riu bunda ya maka ndui yakurire na Chege akiuga andu aitu na kero kaguthirwo na tharu ucio ayuthi twithina muno tondu ngire andu aitu ni muona ni ngwenda kumaria no bunda ni yarega riu muthenya uyu ngiraini andu magiikia kura Chege amuragia andu aitu no murathura wakamoni andu anyu ari ku we ni thuro ni bunda riu na maroga nake agioka kiuria o hau ucio waregwo ni bunda ri no nyu mukumwitikia yuthi ni geragira maundu maingi makinya hari undu wa gwetwo wa bata muno uhoro wigie thirikari kuheana mieke kuri atumia na in fact ni ukuririkana Youth Enterprise Fund ni yokire uyu ka thirikari ni riheanaga na county ni riheanaga 30% kuri mbeu njithi na hinde ya kwanirira tenda ni nyonaga andiko ati ino ni open ino ni reserved kuri youth and women and people with disability ndetono ni rirateithia mu youth especially uhoro wigi fund ino no korwo ina example kudeteithĩtie youth na nyingĩ ũhoro wĩgiĩ mayuthi kũheo mawĩra 30% thĩinĩ wa thirikari nene na thĩinĩ wa county wambere Njogu njugi atĩ thĩinĩ wa Affirmative Action Fund na bado nginya ũhoro wa Youth Fund tũngiuga atĩ youth nĩ mateithĩkĩte but nĩ youth anini mateithĩkĩte nikio ngwaragia ũhoro wa scale atĩ nĩ namba nini tũngĩgweta tuonanie mũndũ ũteithĩkĩte but andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa maraumia na nikio urakora ati maida matwatangatha tenda tuge ta county itu ya Nyeri wakora ni twatangatha tenda ni twahe yuthi muyuthi ucio kahe wathiaga kendaracha muyuthi ucio kanina mieri 6 atariaka niki tundu muyuthi ucio ri ena skills nginya ni engineer but ndai na capital ukera muyuthi no menye mbeca cia thirikari irehagwo after mieri 3 ukona nginya ni mararemwo ni gweterera tundu ni mahanyukirio akwathire a finance ni bengi no arahanyukio muyuthi akorwo na thina muingi muno yes ona heo wira ri ena mbeca cia kuruta wira ucio iyo niyo challenge ya yuthi maragerera muno then kindu kingi horo wa youth fund ugakora ati process ya ku apply youth fund ri ni maratathi maingi muno muyuthi akuihuria ugathie gwa cifo ugathie ku mugasaina na sijui ya keke maundu macio makarituhira muyuthi ugakora mbeu njithi kamwira moete mbeca icio nginya guku tauni ugakora ni marahangaika muno tondu akuma office no officially egi officially acokerwo eterere mieri 3 kanena agakanyita mbeca icio koguo yuthi mako mari na thina nikio rona ithuĩ tugithie maandikithia ma BBI ni ngukwira ati ithuĩ kira tura recommend kia mbere access ya mbeca cia thirikari ta youth fund ikorwo cirĩ digital ura tu accessaga mbeca cia thimu tuthia tugakomba mshwari KCB M-Pesa mundu ekirwo thimu-ini yake tondu mundu thirikari ni koragwo emwe credit worthiness yake credit score yake ni imenyekana kuma kuringana ari munini yes wanaheo help ukariha wanaheo kina ukariha koguo muyuthi ni akoragwo akimenyekaga ni thirikari niwe mundu ainagani na ikorona nginya bengi igitu trust na mbeca ciao through thimu na uraheo we individual wiki ndingirora inbox yakwa ta ya Facebook nguraga yuthi makijuria requirement cia youth fund niki ndatumira mundu requirement ri ukona mundu ucio ni a give up tondu access of finance ni gite thina muno na tondu ithuĩ ni tuingirire digital muno ithuĩ turi mbeu njithiri nikio turena riandikithia riu ati mbeca ciothe cia youth fund tuthie tuciikire puru-ini na tonginya umenyane na mweshimua fulani niguo heo kigina gia thirikari tonginya umenyane na ngania kewe o access ukuringana na credit was aiko wewe worth tawe ko youth fund umuthi policy area iho mo youth individual no heo ciringi 100,000 guthie na iguru nginya milioni 2 o ni youth igana mahota ku access mbeca icio ni youth anini muno tondu andu mathiaga proposal ya nyu ya roro maratathi-ini ri
mundu ucio ri ndahota guku access wega uri ungihota ku access nginya ni kindu ta system. Aya nitugukorwo tukinyitanira na Mheshimiwa Njiko wa Muhuhu kuma kaunti ya Nyandarua thutha wa kahinda gatari haraihu no kahinda-ini gaka na kana ngwiciria tondu ngwendaga tuingire uhoro wigie BBI directly umbikuite atia BBI uronire BBI na uhoro wothe wa BBI urokire? Niĩ hakwa ndita mundu munini kana mutongoria wa mbeũ njĩthĩ Murang'a, number 1 nĩ gucokeria muthamaki wa bũrũri ngatho tondu njogu kwanoka mogarũrũku kuma hĩndĩ ya mũkoroni na hĩndĩ ciothe no wega guthomaga na mundu ũrĩa ũndirĩte mũno gĩciaca Mwangi wa Iria nĩ acokagĩra mũno atĩ hĩndĩ ciothe gĩũka ũgarũrũku wa katiba gũitĩkaga thakame. Rĩrĩa twendaga ũgarũrũku wa mbere nĩgetha tũgĩe wĩyathi wa Kenya nĩ thakame yaitĩkire nĩgetha tũingate mũthũngũ na tukiona wĩyathi wa mbere na tukigĩa na katiba ĩrĩa yathondekirwo hĩndĩ ya 1963. Ũngĩrora 1982 rĩrĩa Matiba mũtigaire na Ngai amũige handũ hega tondu mwendete mũno kũrĩa Murang'a na Arũbia monirio thĩna mũno 1992 rĩrĩa monirio thĩna mũno nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Moi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgarũrũku wethagwo na ũgarũrũku ũcio ũgĩethwo andũ arĩa maririkanaga hĩndĩ ya Nyayo House, andũ arĩa mawethaga nĩ monire thĩna mũingĩ mũno. Rita rĩrĩ rĩngĩ tuonaga ũgarũrũku wa katiba nĩ rĩrĩa Kibaki okire na rĩrĩa twagĩire na maũndũ maya nginya iturwa ici twĩnacio twĩta mbeũ njĩthĩ na bado kwarĩ ona thigithigi. Rĩu mũthamaki wa bũrũri akirĩte akarehe ũhoro wa BBI ũgarũrũku wa katiba rĩu rĩngĩ no akaũrehe na njĩra atĩ gũtirĩ thakame ya mũndũ ĩgũitĩka, nĩ mũikare thĩ mũcokanĩrĩre ithuĩ twĩ yuthi tukaheo platform. Ũguo raigua Mheshimiwa wa Nyeri akiuga atĩ no tu access mbeca cia youth fund na kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, maũndũ ma mũthemba ũcio tũcokanĩrĩre ithuĩ tuge ithuĩ twĩ yuthi rĩ tũngĩenda ũũ. Kanya kau tũhetwo nĩ President Njogu nĩ tũra appreciate na niĩ ingĩenda kuga maũndũ marĩa andũ mangĩenda kana ikundi cia atumia na kĩ nĩ mauge na meiturure. Wona mekirwo katiba-inĩ rĩ raia nĩ tige kurakara nĩ mũndũ waririe Naroko, mũndũ rumanire Meru, andũ nĩ matige kurakara tondu hinya ũrĩa twahirwo nĩ katiba ĩno tũrahĩtũkirie ya mũico hĩndĩ ya Kibaki nĩ atĩ hinya ũrĩa mũnene wĩna Wanjikũ. Koguo ona BBI twarĩkia gũthiũrũrũka yoka county assemblies mũndũ ũrĩa ũkauga yes kana no nĩ Wanjikũ. Koguo niĩ ndĩrame appreciate na ngauga nĩ wega mũno kwĩ mũthamaki wa bũrũri. Nĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu na kahinda-inĩ kau nĩguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa Njiko wa Muhuhu. Ndũgathiĩ haraihu. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku tabarĩra ya Nditimũrano ĩkoretwo yũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe o mũthenya wa kiumia tũgekĩra kĩgeri-inĩ marĩa marahiũhia itugĩ citiganĩte bũrũri-inĩ. Twerekana tũtiende twĩna mkate nusu ĩrĩa ĩtarĩ rĩtwa-inĩ. Ithuĩ twambe twĩbange twĩta andũ aitũ twambe twĩbange na gũtirĩ andũ matarĩ mbathi ithiaga kwao. Mũndũ wothe wa Kenya agitĩrwo nĩ gatiba na tutigetekere kwendagĩrio guoya. Tugoka hakunja tugakũhe kanya ga kũria atongoria aku ciũria. Rĩu tabarĩra ĩno nĩ yũkĩte na mũrumo mwerũ kũrĩa ĩrĩũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ o nginya ũtukũ thaa 3. Oho tabarĩra ĩno rĩu ũrĩrahagĩrwo nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ mũrumo mwerũ wa tabarĩra wendete Nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Umako niki baguo nĩ gũkorwo kinyĩte gũkũ thaa 4 kaendeaga ndangari reke ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress Abohĩjio nĩ maku awĩ together ũramaanisha atĩa? kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria nĩ gũte gũtheri niĩ ona nĩ ũranjagira kiene Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? bure kabisa no raruma nĩ atĩ ũngĩka tumie kanua kau ka gũtuire mata kaũkire kũnjirithia igua rĩu no wambia gwĩkũa na mũcenana korwo wĩna guo we Nĩkĩ wona niĩ ndeka? ona batĩra ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? ũrenda ndakarebe na ndirege tondũ arakara wĩkaga atĩa ona ndũĩ nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia that's nice wagecheza No nĩ wageria. Wĩ mũru.
Gakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera mohiki mwaki makĩrĩu maũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na magĩkũrinũ. Karibu tena, nĩ ngatho tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya na ngakena nĩ kũmenya atĩ we onawe nĩ ũratwarana na ithuĩ na nĩ ũrenda kũũria kĩũria, nĩ ũrenda gũikia mũhwa waku, na nĩkĩo tũrakũũria kĩũria kana wĩikie mũhwa waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩa tũrakũũria hihi we wĩta mbeũ njĩthĩ nĩ ũraigua ta ũrũmbũyĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire riboti-inĩ ya BBI. Hihi we wĩta mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ũraigua ta ũrũmbũyĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire riboti-inĩ ya BBI? No ũtwandĩkĩre kũgerera 21182, no ũtwandĩkĩre kũgerera Facebook ona kũgerera Twitter. Na kahinda-inĩ gaka uma kũ Wanjikũ, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũũ? Ndarwa wa mbere kwĩ barabara ĩmwe tu ya rami, no nĩ wega tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire nĩ tũgwakĩrwo ingĩ ta Mau road ya gũkinya kwa Mheshimiwa Habire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Nyandarua gwĩ kĩbii kĩingĩ mũno, koguo gũcũthagĩrĩria nja ngeciria nĩ thaa 10 gĩcoka kũrora ndakora mathaa nĩ mathire, no wega tondũ tũrĩ haha na nĩ ndagĩkinya. Na thengio mũno. Oya mweke ũcio ũkĩgeithia andũ a Nyandarua na yuthi arĩa othe makwĩroreire. Nyambe ngeithie mũikari wa Nyandarua na ngeithie my colleagues tũtongoretio nĩ speaker Ndegwa wa Wahome. Njuge ndĩ mũkenu mũno, ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩraigua ngenete, nĩ tondũ ũyũ nĩguo mweke wa mbere tuge tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ. Andũ arĩa aingĩ rĩrĩa twahĩtũkagia katiba 2010 aingĩ matiarĩ na ibandĩ na matiahotire gũkorwo na mweke ũcio, koguo mbeũ njĩthĩ aingĩ ũyũ nĩguo mweke witũ wa gũkorwo atĩ tũkĩneana mawoni maitũ na tũgĩkorwo rĩu twĩna katiba ĩrĩa rĩu ithuĩ tũgũkorwo tũũnĩte. Ngakena mũno tondũ hena kĩndũ kĩretwo inclusivity, na thĩinĩ wa inclusivity rĩ ĩragweta ũhoro wa gender, ĩkagweta ũhoro wa age, ĩkagweta ũhoro wa maũndũ mau me mothe. No twarora na nĩkĩo ithuĩ twĩna group ici cia vijana ta BBI tũgakora atĩrĩrĩ maũndũ maya matithathaũrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matingiuga matithomete riboti ya BBI tondũ kwĩna ĩrĩa soft copy thiũrũrũkaga, koguo andũ aingĩ nĩ mathomete. No rĩu ithuĩ twarora ũhoro wa inclusivity tũkona atĩrĩrĩ nĩguo nĩ harerwo inclusivity, no tũrerwo nĩ ta kĩgĩ gitũ. Ũkakora atumia o nĩ moĩ gũikara thĩ, o nĩ moĩ kwaria kiugo kĩmwe, na nĩkĩo ũkoraga ta atumia mathiĩ ma negotiate katiba ya 2010 makĩgĩa gĩtĩ gĩtagwo woman representative. Mbeũ njĩthĩ kĩarĩ ho ĩrĩa yarĩ rĩu draft, nĩ ndirikanaga nĩ ndamĩonete ndĩ secondary yetagwo draft
constitution niguo ndiwicoke tuike harmonized itana harmonized ni wari na kindu gitagwo youth representative hihi youth makiremwo ni kwaria na mugambo umwe ni gwetha mahakikisha gite kiu kiho gigikorwo gitariho koguo no njugi atiriri uyu ni mweke ithuĩ ta mbeũ njithi kwarĩrĩria na tuge tukwenda ki tokwiragwo ni inclusivity ito no tukirwo ni inclusivity no gwakirwo at least hakorwo na muyuthi ciugo ta icio rĩu ithuĩ nĩcio tutarenda turenda twirwo atiriri he appointment cia thirikari ri percentage itu igana atia percentage itu igana atia ito gakirwo atiriri o commission president agithie ku appoint andu reke hakoragwo na 20% magakorwo ni mbeũ njithi kigena kiria giukaga okorwo ni thiini wa county tugiuka uhoro wa inclusivity ri kigena kiria giukaga thiini wa county mbeũ njithi ni waingi kuria macinani na ni turakena muno na ni turakena muno tondu ni gupropose kiume he gicunje kia 15 githie kuma 35 nginya 45 45% na ni turakena muno tukauga atiriri mbeca ici cioka twita youth ri ithuĩ ni tunegotiatete tukaonaga ki kakore tuikaga tu mbeca ni cioka county tugacoka tugatuika youth nyuithie imwe bange thie muthondeke tukurubu thie imwe ki atia ni riu reke tukorwo na percentage twita youth tugage atiriri mbeca ici cioka kuria macinani ri kigina kiu 30% no nginya gigoka kwi youth undu uria ungi turauga ni uhoro wa rugamiriri wa youth to tariu youth ri ukoraga atiriri tariu kuria county na county ciothe ni kuri department ya youth no ugathi ukerwa atiriri ehe ithuĩ gũkũ tũrũgamagĩrĩra maũndũ ma mĩthako maũndũ ma policy ri makoragwo kuria national government koguo no uthire kuria national government reke tukorwo twita youth ni tũĩ atiriri ũrũgamĩrĩri witũ ha reke tu consolidate maũndũ maya mothe ma kũrũgamĩrĩra mbeũ njithi niguo ni ngakorwo ngĩmenya atĩ ndĩna mathĩna ri nĩngũkorwo ngĩmenya harĩa ngũthiĩ koguo tukauga atiriri twita mbeũ njithi rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũka hamwe twarie na mũgambo ũmwe tuneane mendekithia tondu report iria ya mwico ndikirira imana ni cigukiuma cirĩ bills reke tukorwo tukimenya atiriri atumia makiuga haria iguru okorwo ni kwagia na prime minister ni tuga hena prime minister hena deputy prime minister kindu kia youth ni ki na ithuĩ nĩ ithuĩ twina kura iria nyingi wira witũ rikoragwo uria gũikia kura kana riria ningi kwagia na demonstrations gwitagwo turwe twita mbeũ njithi nie ndirauga na ndirona uhoro wa BBI uyu ni mweke witũ wa kwaria na mugambo umwe kwirana mendekithia maitu na ona kuhakikisha ni mekirwo itondu mangigikorwo matiekirwo ni ona twina chance ya kuga tutikwenda katiba eno na tugia atiriri nyamu eno ingikorwo ndigukorwo na maundu maya mothe turauga twita mbeũ njithi ithuĩ tutikamihitukia tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ingi no noguo mweke uria twinaguo wa kugarura katiba kwa ihinda riri iria gatuteithia aya na ndenda okurora tu kibungo kiria kigie mbeũ njithi o toria riendekithia ria andu a Mount Kenya kuri BBI na riria riramukirirwo riria riguthi kurutirwo wira ni kamiti ya BBI maugire point number 4 maugire ati ni tukuga guthondekwo County Ward Development Fund na 30% ya mbeca iria ithiaga cia uthii wa nambere cia county ikorwo igithie kugerera fund ino igukorwo ya county haya uhoro wigie youth ni turoiga ati gicunje kia 50 nuthu ya mbeca cia County Ward Development Fund igakoragwo igikorwo ni cikarongoreria youth igakorwo ni cia mbeũ njithi nigetha youth inyitirirwo na ihote gwikuria ona ningi uhoro wigie andu aria mena matakinyetie miaka 35 makorwo makieherio kuma kuri CRB matigakorwo magikirwo ona ningi 30% ya iturwa ciothe ikorwo ikinengerwo youth na 50% ya members ya county assemblies ikoragwo cigitwo kuri youth ati nuthu ya ite cia MCAs thiini wa bururi igakorwo ni cia youth nyamono ni murona ni kumuteithiriria kana imwe ndeto ta imwe ni itingikorwo ci practical reke tuge mamwe imwe tuge no negotiation ni kianjiriria kia kwaraniria to tari kuga MCA athuragwo ati o mundu takinyitie miaka 35 no igite elective ndungi ba mundu ona katiba ituria kiugaga na tukieria horo wa bill of rights ndungi ba mundu ati ni undu wa age kana ni undu wa igite elective no ni negotiation point njega uria tungiuga uhoro especially riu point ite ya uhoro wa kuga MCA ndagakoragwo akinyitie miaka 35 ni tuge ayuthi aingire ni tuma empower ni tumathomithie ni makorwo me empowered o ati ni mekuhota kwiyumiria na namba nyingi to tari ona ngoro county assembly situ na ni njui Nyeri ni ukuga Murang'a mbeũ njithi ni waingi andu aria me below 40 years most county assemblies ungirora around nio mathurirwo koguo tungihota gukorwo tukempower muyuthi no muyuthi undu ungikorwo ati ukiuga ni ekuhota guthurwo na muyuthi akirikia university ri akoragwo agibatara 10,000 wa gweta horo wa CRB niguo athia kandikwo kawira gake ka mbere akoragwo akirwo no nginya kona experience ya miaka 10 niguo andikwo kawira koguo tungiehereria muyuthi ihinga ici
ciawe gukorwo empower niä ndirona atä ona atä nä twagä gukorwo tå gä kä ra limit katiba-inä atä MCA agä gå ka automatically to må yuthi å yå gå korwo empowered tå coke tuge atä mbeca ici ciothe cicokerere må yuthi mbeca ici atä cioka county cioka ward ciacokerera må yuthi nyamå ä yo gå ka automatically tå tigå batara atä kå mä kä ra MCA arä thuragwo atakinyä tie mä aka 35 ä rä å kaga automatically må yuthi nä arä koragwo akä hota gå thurwo automatically mendekithia ma Mount Kenya na ndagä kä mwe nä getha tå nengere nake bwana Mutai kiria nä å rona biå biå å horo wä giä County Ward Development Fund mbeca ici nuthu yacio iria irä magwo kå rä ward nuthu ikorwo ikirongoreria yuthi nä ikinya rĩega rĩa kwambĩrĩria niĩ no njuge nĩ ikinya rĩega rĩa kwambĩrĩria tondũ Njogu number 1 mbeca iria nyingĩ rĩngĩ kaunti nyingĩ cianyita hangĩkorwo na watho ta ũcio nĩ ũgũkora tarĩu tenda iria nyingĩ ciĩkagwo ũkora ciaheo andũ arĩa mehotete na marĩho marurumia makari moka Nairobi kũrĩa macinani yuthi ĩgakorwo no gũkaya so niĩ no nyende ĩyo ya wĩra no nyende ĩkorwo ho tondũ nĩ ithuĩ aingĩ na yuthi me capable kũruta mawĩra macio koguo niĩ ĩkĩgwetwo draft ũrĩa Wanjikũ Moho augire no nyende ya homa nyingĩ ya harmonize tũtigatuĩke atĩ maũndũ maya tũkwarĩrĩria me ma gũkenio no ya the implementation twage maũndũ macio ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ makorwo ho na tũgĩthiĩ kũhĩtũkia katiba ĩno tukorwo meho nigetha ithuĩ na ithuĩ tukamĩhũrĩra ndebe tukĩmenyaga atĩrĩrĩ kĩndũ gitũ gĩ thĩinĩ koguo ũhoro wa World Development Fund niĩ ndĩra support tondũ already nĩtuonete macinani kuma guoka devolution at least andũ nĩ mambĩrĩirie gũkinyĩrwo nĩ maũndũ ma kũndũ gũtangĩkinyĩra mi kũndũ ũrakora ciana itingĩathomithirio ũgakora maũndũ nĩ marakinyĩra mũndũ wa kawaida koguo angĩkorwo yuthi nĩ magũheo mawĩra maya nuthu na mbeca ici ciongerwo ũguo cikoratuĩka nĩ kuongerera nuthu yacio cithi kwĩ yuthi nĩ njũĩ in 5 years time andũ arĩa aingĩ tũrona mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ naigua yuthi aitũ makĩnyua njohi rĩmwe nĩ desperation ya kwaga mawĩra na idleness mangĩemba ũguo ũrauga automatically mathĩna macio mangĩũka mathirĩte tondũ makorwo me socio economical problems. Niĩ na niĩ Njogu ngĩongerera ũrĩa Cimũ marauga nĩ atĩ mahinda marĩa mbeca cia devolvwo na ciathiĩ kũrĩa macinani toguo tũrauga ũhoro wa Ward Development Fund o ũrĩa mbeca cigũkorwo ciĩ nyingĩ kũrĩa macinani noguo yuthi magũkorwo na opportunity ya gũkorwo programs na activities ciao cikĩrutwo mahinda maya tũrĩ ithuĩ ta Central Kenya nĩ tũraheo mbeca nini mũno nĩ thirikari nene nĩkĩ tondũ population twĩna nyingĩ o mbeca ciroka nini koguo mbeca cingĩongerereka macinani na tũgataragwo tũrĩa tũrekire census tũkaheo mbeca nyingĩ macinani nĩ tũkũhotithio programs citũ activities citũ cia yuthi nĩ irĩkoragwo na mbeca cia kũbanda ndingĩrora ta ward ya kũrĩa gwitũ Mũkũyũ-inĩ Central nĩ nyonaga mũno ta Mũkũyũ-inĩ gwitũ nĩ tũkoragwo na tĩri na tĩri ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ tĩri tũngĩhota kũmba maturubarĩ tũngĩhota gũthondeka bricks torĩa andũ akũra Malaysia makaga nyũmba ciao na ũngĩrora agenda ĩno ya president ya Big Four tũngĩhũthĩra the available local materials iria cirĩ kũrĩa icagi-inĩ no tũhote gũkinyũkia ikinya rĩmwe inene mũno na kĩrĩa polytechnics citũ kana village polytechnics tũtingĩhota gũciempower na macinarĩ kuma nja wa bũrũri ko tũtirĩ na mbeca nyingĩ cia kũigana cia kũ-equip vocational training centers iria mũyuthi arathiĩ koguo nĩ ũrakora yuthi aingĩ nĩ marenda gũkorwo makĩgĩa na opportunities ya gũkorwo makĩdevelop county ciao ward ciao o kĩgĩna kĩrĩa kĩnene thaa ici tũreka rĩ tũrathiĩ gwaka barabara twekĩra maramu tondũ icio nĩcio priority cia aikari na andũ aitũra akũrĩa gĩcagi koguo ũgakora programs cia yuthi akorwo nĩ ta sports citirekĩrĩrwo programs icio cia youth empowerment programs ũgakora kũrĩa macinani citirekĩrwo koguo niĩ ndĩrauga atĩ kĩgĩna kĩikũrũka kũrĩa macinani tũkorwo tũthurĩte governors yega tũkorwo tũthurĩte MCAs yega kũrĩa macinani mũyuthi nĩ agũteithĩka tondũ kũrĩa programs cia yuthi nĩ igũkorwo na mbeca cingĩhota kũrani programs icio na kaĩ wendaga gĩtĩ gĩa seneta tondũ ndandĩkĩrwo nĩ Njari Bemba JB aroiga vijana na BBI Njogu wa Njoroge sisi kama vijana wa Nyeri lazima sauti yetu isikike na lazima iwekwe kwa BBI na tunafurahi kwa kiongozi wetu Senator Patrick Mutai kwa kutusimamia vizuri. Njari Bemba alikuwa mwena wa Nyeri ndiona mathaa maitũ na nĩ njũĩ topic ĩno no tũmĩarie thikũ ciganona na no ndĩrĩ mũnengera mweke wega ũmũthĩ tũtinahota gũkorwo twĩna ihinda rĩu iraihu no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria na ona gwĩta yuthi arĩa angĩ na ndĩrogire mũthenya wa Fridays ndĩrĩ ũdedicataga kũrĩ
andu ethi mbeu njithi nigetha tuhote kumanengera ucamba ucio magoka TV-ini makariria andu a matura nigetha ona githurano gietio rira gigagitio ni magakorwo mena ucamba ucio wa kuga titheru kuna ona mekurugira ite ona gukiuka makiaria na jeshi itige kugaga gicinwo kini kaingi especially ni Hansela mwenza Wanjiko tukirekereria ukuga atia uhoro wigie BBI na andu ethi nigetha turore SMS ile tutumeire BBI ni no njuge atiriri tukirikia ati solutions ya maundu maria maingi in as much as itiandikitwo directly ni no njuge si hau to tariu ngirora horo wa national ethos uguo ni kuga ithuĩ ta Africans kana ta Kenyans ni twateire mitugo itu na tukite mitugo itu o ati muyuthi ugaga atiriri ndirone yo giti kiu ni ngienda njie miaka iria nguikara hau niguo ndoge tondu ikani ngaheo ringi tugakorwo ithuĩ ni twateire mitugo itu na unduire witu koguo no horo wa corruption koguo gwakora maundu maingi ri no maruo namo uhoro ta wa mbeu njithi gukorwo ati maroka niguo uguo rauga gucina Jessica maroka ati we okoro matirarora na qualities yaku mararora we niki uramatigira tondu ni marauga andu ya twa mathurari macokaga magathie koguo uhoro wa national ethos ni undu ugu solve maundu maingi muno maundu ma corruption maundu ma violence maundu na majuraga no icio urona cikihanika micii-ini ni tondu ni twagirire tumenye hari ithuĩ tumite koguo ni no njuge BBI ina aja cia maundu maingi maria tukoragwo namo na seconds vote we ona ni ukwaritie muno ukiugaga uhoro na kwanyu kwina mbitika ya avocado muno niki kirathi na mbere ngigweta ringi tondu wa BBI ni tukiaria muno no igakoria cia mucii na tondu mbunge ya Murang'a ni tururetwo tuheane anja bara-ini icio cia makorobia no wega ndirikania andu ati bare maundu mothe maria governor witu onaga akiendekithia ni maguteithia mundu uria wi haria thi muno tena mwaririria na bare no ya makorobia the main agenda ya bara ya makorobia ni guthondeka bei ya makorobia yume kuria magura ciringi na ciringi 5 governor agoka na guaranteed minimum rate ya kuma 15 shillings nginya ciringi 50 ikorobia rimwe kuringana na uria rigana no riu kuma tene taru njiarirwo kiharu kwina andu makoragwo ati no aheo mbeca ta Judas endia andu ake na brokers ni macokaniriire tondu ni marona mbeca nyingi muno makorobia-ini na riu ni marona Wairia ni okite kumaingatithia macokaniriire makanyitana mundu wetagwo Senator Irungu wa Kang'ata ndiguconoka kuga tondu na bara uriria wona twina bara cia mai Murang'a MP wa Kiharu tondu ku njiarirwo ciumanire nake gukorwo ati hindi yo twamwitaga Judas Iscariot Kang'ata tondu wakoraga maundu mama yarathia kahakwo ni itonga cigatura ihenyereirie andu no horo cio niguo atwarite makorobia-ini na ndirenda kuga tondu ndugamagira andu na ithuĩ nithuĩ tukwĩtũkia biro bunge ati biro ino ya makorobia tiga maundu macio arauga ati angamuni ariohagwo ni gutema mukorobia wake tha icio na mubariti nginya thirikari nene gutiri muti utemaga utathiete gwa cibu koguo atige kuregera hau ithuĩ undu uria twinaguo ni ati murimi wa Murang'a na niguo Mwangi wa Iria arauga arihagwo bei njega ikorobia na nigetha guthii uguo no nginya tumu protect na tumuhe hinya na tugirie brokers kuingira migunda to make sure okoneka kuzi ni rari ciringi 40 ikorobia rimwe acio nio turiheaga turithia no macinani makagura makorobia njogu ni reke ndiki au tondu bare otinini koguo niguo ndirauga koguo mahinda turiuka twariririe ndeto ithani no ni wega kumenyeke wega ni andu a Murang'a ati ithuĩ biro ya makorobia ni tukuhitukia twita bunge ya Murang'a na tutigwitikira kugurwo na mbeca ta Kang'ata ithuĩ tukurugama na muguro tondu tutire na wira ucio sawa no ni ahetwo mbeca ni brokers cia makorobia tukwenda tondu tutire na wira ucio tutingiuga sawa njogu nekitakire ugo horo tutingiendelea riu ni nani no kuira kugugo horo na njuge ati keki no ya BBI ugo turamiruga no nginya tukorwo ithuĩ ta mbeũ njithi tukihana input itu na niguo igie na cama tondu ya kugia na cama igathii no ugo ithuĩ turenda BBI tunyitire munene wa bururi ikweri yes na nikiona ithuĩ twiyumithitie ta vijana BBI tukorwo tukiendekithia mawoni maitu aya ndikia kana kwina SMS igire ithatu tungithoma reke turore SMS iria twatumirwo kaida-ini gaka kugerera Facebook etagwo Kamau Gitari wa Tumaini na ni uri uko nawe ututaririe youth ya Nyandarua nayo ikarite atia
Njogu atiri undu BBI guteithia youth tondu ngwiraga thina tiga tiba kana mawatho maitu thina ni atongoria aria twi nao ona BBI yoka matika implement tondu ona 30% iria egatiba-ini matituheaga no gutuhuthira ni mundu witwo na ni kada ya gwitio no nyende atuhe riri angienda implement agwatia ndoke na mendekithia moria kwenda watho implement agwo exactly na ni ndire gwita kama wa gitari Charity Wanjiko na Keroga aca atiri ona undu iratwicirio na nini ni waitangi wa mbeca cia muingi no nyende kumenya ucio witagwo Tani Wanjiko kani athomete Mary Fasina Keroga mimi naona hii BBI ni kama fuliza tactic ya kutuma vijana uchaguzi ama kaburini haraka. Hizi viti mnaunda Higher Education Loans Board na pesa ya youth yote itazama tu niguo aroiga. Haya keturorege thuku waka hinya ri kuria mwena wa Mombasa roga jogo na korwo ndire mbeu njithi hingo imwe ndari umwe wao BBI ni thomete na ni njega fiu fiu 50% share ward ni kumateithia niguo aroiga mundu gwitwo thuku wa kahenya ari kuria mwena wa Mombasa. Ino ni ndereti tuguthie na mbere na kwaririria egie youth otaure ndaga ni ndiri maheaga mweke muthenya wa Friday thiini wa sector itiganite thiini wa tongoria thiini wa wini thiini wa biashara nigetha tuhote kurugama na gukuria youth itu. Thank you Habire, thank you Wanjiko wito. I wish ni twambaniriirio gatene tondu na ni ngutite muno ni uria waruire bara ya kurugama giti county ngima kwiragwo atiriri youth gutire mundu guka Graca Machel niguo ngira na nyendete kwitio muno gutire mundu ukaga gakune opportunity haha no nginya wewe yumirie na urwire undu uria ungi naguo ni kwiragwo gutire kindu gitu ithuĩ tutariho there is nothing for us without us koguo mbeu njithi ni matige gutinda makiuga BBI ni utangi wa mbeca mundu ni ambe athome no na ti njega ri akiuge we angienda ikorwo atia there is nothing for us without us Thank you mundu wito mutahi asanteni sana ni turi korona ndereti ino kahinda-ini kangi nigetha tukinyukithie youth kuma ikinya riri nginya ikinya riu ringi ona ni kuhitukirie matha na njira nene makiria kahinda-ini gaka o ta uria ngwiraga kuri mundu witagwo Njogu na ni kamwiri gake ni kanini ni kuri mundu witagwo Kairo na ugakora ni mweru biu ta Kairo uria wa Kiambu Club na ni kuri DJ witagwo Giant no arora nyama DJ Giant uwanja ni wako sasa